That's when I sang it. Ngwanīrīra. Ngwanīrīra na gĩkeno. Njuge mwathani nĩ ũndathimĩte. Verse 3 yugaga atĩa? Yuga ndagũkaire Ngai nawe ũkĩnjigua ũgĩthikĩrĩria kĩrĩro gĩakwa ndwanjehereirie Ngai ũtugi waku nĩ wanjokeirie ihoya rĩakwa. Wow. That's what happened. It is a true story. Testimony. Nditu. By then I was the chairperson of the choir. Ndegataka. No gũtuĩka mũtongoria nĩguo rĩu ũrarumwo makĩria ũthiaga kũ ũmaraya. Nĩ choir wathiĩ na nĩ ũguĩ harĩa ũthiaga. Aini nĩ maraya. I always tell you kwĩ aini acio maraya. No niĩ Helen I'm not. Na njugaga ũguo njugĩte na ngoro yakwa. Ugu andũ meciragia ini nĩ makoragwo ũguo tiguo ndĩ. Me I'm Helen who evangelizes through music to praise God. Yes. Tikuga tondũ mũini mũtumia nĩ mũini nĩ mũmaraya. Ona Queen Jane nĩ ainĩte karwĩmbo akaugaga atĩ arateke mamwĩraga wahikia mũini wahikia mũmaraya nĩ ainĩte karwĩmbo kau ũguo. Haya Helen Ngwanīrīra rĩ ino vaina after wona Ngai acoke ihoya rĩaku rĩ ruoka muthenya ũmwe waikara thĩ wandĩka kana verse ukandĩka March wenge wandĩke April you know try na bandĩkĩirwo na nĩ anjĩra kwandĩka rwĩmbo can even take a near rwĩmbo rũmwe ũguo waikara thĩ ũguo ciugo cioka kana how did it go compose rwĩmbo rũu? I think I need to go to different. Niĩ nyandĩkaga rwĩmbo within 10 minutes. All of it rokaga rwĩ message. All of it. Niĩ I don't sit compose. Na iria ingĩthiĩ gũcompose nĩ cia macindano. No nyĩmbo ingĩ through experience ĩyo ndĩragereire rokaga rũburuĩte ũũ. From the first verse to the last. Na ndirĩ kĩndũ njenjagia. Hakuna. Koguo no rũcenjirio rĩngĩ twarora theoretically ti rwega haha ũguo ũgacenjia. But iyo song yũkaga. Flow. Within 30 minutes nĩndĩrwandĩkĩte. Yes. Wow. Wandĩka rĩu ũcoke ũtware kwa liturgy. Nyandĩke nyambe ndĩrũkĩre nginya harmony njoke rĩu neane nĩgetha rũthiĩ rũka-approve. Yes. How long did it take Ngwanīrīra ku approve atĩ no rũinwo kanitha-inĩ? In fact ndaneire father ũrĩa warĩ misheni by then akĩhũrĩra mũhũri rũtiarĩ na thĩna. No. Ona ndirĩ kĩigo gĩa cenjirio ona kĩmwe in that song. Na niĩ ona ndirĩ ndacenjerio rwĩmbo rwakwa na rũmwe. Ciugo I think nĩ gift. Verse 1 nĩ thiaga atĩa? Nego